Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Shitsitwi Butere, kaunti-inĩ ya Kakamega, arutwo amwe matigĩtwo magĩthomera nja. Tulikuwa na mvua mkubwa kabisa, na hiyo mvua ilikuwa na upepo mkali. Upepo na hiyo mvua iliweza kung'oa paa. Mutino ũcio ũrĩa wahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru ndũninĩte nyota wa arutwo aya wa mabuku, kuona rĩu arutwo makĩria 200 marathomera nja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kama ingefanyika siku ya shule sasa tungekuwa kwa hali ambayo si mzuri. Hiyo mvua kunyesha, watoto walikuwa nyumbani, na tunashangaa ingekuwa kwamba walikuwa shuleni, tungekuwa na madhara kubwa. Madarasa 2 pale ngolewa, hiyo paa ikabebwa kwa hewa, ikatupwa kwa shamba nyuma ya madarasa. Arutani na aciari nĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kũrũgamia cukuru ũyũ werũ, makiuga wakĩtwo miaka-inĩ ya tene. Ni shule ambayo inataka kutengenezwa darasa mpya, imezeeka. Madarasa yenye ilingolewa hiyo, hata ile yenye imezalia kwa hiyo line, hata ingefanywa tu renovation yote. Serikali yetu hasa ya county kwa ujumla ya kwamba wakaweze kuchukua jukumu ya kuangalia shule. No na gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩkĩtio andũ mahĩmbĩrio hadi wa mĩtĩ kuona mĩtino ta ĩno no ithemwo. Kama shule tulikuwa na mpangilio ya kupanda miti mbele, hata ndio ilizuia kidogo. Mĩtĩ kaingĩ nĩ inyihagia thibindi ya rũhuho, na ũguo ũhotekeku wa rũhuho kwambũra mabati kũndũ kũhande mĩtĩ ndũrĩ igũrũ ũkĩringithanio na kũndũ werũ-inĩ gũtarĩ mĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.